hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mwangi Kiunjuri tondũ ngari ĩtarĩ na namba ĩragwo nĩ ya mũici. Ndaumire kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ thutha wa maũndũ maingĩ na cira mũingĩ, na cira mũnene nĩ wa ũthoni ũgĩkua, na cira wothe wambagĩrĩrio na nda, na ngĩona atĩrĩrĩ nyume Jubilee no ndiumire na ũru tondũ mũndũ ndagũthiagia mũrango akiuma na ũraro ndũmĩagwo. Kuma hau nĩ ndombire kĩama gĩa TSP tondũ mũthomi mũgĩ nĩ arara na gabere na mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro, na kĩrĩa itina gĩtiagaga mũthambia. Ngiuma kĩama kĩu gĩa SP tondũ nĩ ndonire na gabere 2022 nĩ goka kũrehe thĩna. Mũgĩkũyũ augire mũthuri aikarĩte thĩ onaga haraya gũkĩra kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Na kuma hau nĩ ndaheire kĩama gĩkĩ gĩakwa gĩa TSP rangi wa yerũ tondũ ngĩenda kũmenya kĩndũ gĩothe nĩ kĩerũ gĩtanaga yerũ ta maembe ũguo marigũ, indo ciothe ci njerũ citanaga yerũ, igetha na andũ mone kĩama gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩama kĩerũ na nĩ kĩama andũ mangĩrely on. Na ngĩoya maũndũ marĩa megũkorwo thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩkĩ gĩakwa gĩa TSP, andũ mahũrana tũtiĩrutaga na nja, cia mũciĩ citirĩ como na cira wothe wa mũciĩ ndumagĩrio kĩharo.